18 kuma kaunti-inĩ ya Gĩthii rĩu arĩ na ruo kuona atĩ njata yake ya gĩthomo ya gũkorwo ĩkĩhora. Geoffrey na ũrĩa akoretwo na thĩna wa kũrĩha marĩhi ma thukuru ma kuma secondary nĩ atarĩirie ruo rwake akiuga atĩ aremetwo nĩ kũingĩra thukuru nĩ ũndũ wa kwaga ciringi 70,000 na kũrĩa etĩtwo thukuru-inĩ wa university gũkorwo agĩthomera kothi yake ya ũrigitani. Rĩu nĩkĩtie rĩtana kũrĩ andũ a wendi mwega metĩkĩre kũmũteithĩrĩria narĩ njata yake ĩcangarare rĩngĩ, makiuga atĩ kana famĩlĩ yake ĩkiuga atĩ ndĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo ĩgĩtwara mwana wao thukuru-inĩ, no anyiti itemi mangĩ matiganĩte mangĩmũteithĩrĩria no akorwo agĩcokia ngatho. Geoffrey Saboke mwana wa miaka 18 kuma kaunti ya Kisii ena thina wa kwaga kuoca cukuru tondu wa thina wa mbia. Certificate yenye ni requirement before niende UoN School of Medicine, so bado kuna fee iko pending around 60,000 tunafaa kulipa. Alafu pia kuna pesa ingine pia ile kwa 10k ya motivation pia bado hatujalipa. Nyina wake nĩ aratarĩria rũgendo rwa gĩthomo rwa mwana wake barĩa arauga mwana ũcio nĩ wahĩtũkire kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kanana na marks 389. Kwa shule ya msingi ya Kameji alikafika darasa la 7 akachukuliwa na mtu mwingine hapo akaenda kumsaidia kwa masomo yake kutoka darasa la 7 hadi darasa la 8. Akafanya mtihani wake wa KCPE akapata 389. Kuma vau mundu wa wendi mwega no amuteithirie na kumurivira kuma kirathi kia form 1 nginya form 3 no muthia uria amuthomithagia ni warwarire. Hapo tena msamaria mwema akatokea hapo akamsaidia kutoka form 1 to form 3 akiwa akimsomesa akimlipia school fees. Alikuwa anamsomesa huku Rabogi. Mtoto vile amejoin form 4 mwenye alikuwa anamsaidia akakuwa mgonjwa. Nyina no avoire mwarimu munene areke mwana wake eke kigeranio gĩa kĩbũrũri KCSE na Godfrey akĩgĩa grade ya A plane na kũrĩa ocirwe UoN University ya Nairobi gwĩka kothi ya ũrigitani. Sasa hapo nikaenda kwa shule nikaongea na principal nikamwambia aniachie mtoto afanye mtihani halafu tutakuja kutafuta pesa tulipe. Principal akamwachilia akafanya mtihani wake wa form 4. Sasa akapita akapata A plane. Kutoka hapo sasa hatukukuwa na uwezo wa kumuendeleza na masomo yenye ataenda kuendeleza kwa kituo kikuu. Aliitwa Nairobi University aendelee na masomo yake, anaenda kusomea medicine and surgery. Geoffrey ni aravoya mundu wa wonthe uria ena uvoti amuteithie niguo avote gutonya cukuru. So I was saying if there is someone outside there mwenye anaweza saidia at least. Okay, personally mimi venye nilijaribu I tried hata kuandika mail kwa head of state asking for help, nikaattach hiyo document ya nini, but still not getting anything. So ngiribotera Muthingi TV mbitagwa Mwende wa Mbere. Gũgĩthiĩ rĩu na mbere nĩ atĩ rũrĩrĩ rwa Uyoma na makĩria kuma mwena wa Rarieda gũkũ